Hora o hanini nigetha maundu makoro mari mega riu akahinda gaka Jesu mutio Jesu reke njugire wega Jesu Jesu niturire utwaragiriria nake guku nene muheshimiwa nigetha nake atugeithie. Karibu sana Madam Beatrice, nitumuhurire makofi mega. God is good all the time. Ni mheshimiwa amaritwa makwa njitagwo Beatrice Wanjiru wathuo na kuraigwa gasa thionagira mubira ni kirabu giki giakwa nyendagia nzoi na nyendagia ria njega nie ndiendagia ria njui ndaiga uguo ni undu wa Cibũ na headman wake njoke ngwira ni wega muno muno tuona we mundu wa kiriko, tuona mundu wa kiriko muno. Ni ndirikanaga twina Ken ni ithu twaririe nawe rori-ini na tugikihe uhoro wa bara no tugikwira bara no tu wona wahutia bara no tu maundu maku ni miaka 20 na niguo ndirakwirira thaa ici maya nemba maitha watia maya tuire mahoyagirwo hitha-ini ni moiboku Ngai ni aririkanĩtie andũ ake nĩmo maya mahoya maria matũire mahoyagĩrwo hitho-inĩ nĩmo iboku Ngai ni aririkanĩtie ake. Kwĩra nĩ wega ni undu wa guturirikana muthenya wa umuthi ngari wi mundu wa wira njamba ya wira uyu akirite rigathi ndirakira wako no aranjukiriria thinacara no meru utuko wa sadi ndu twendaga kwamba kuhoya ta ngurino tucoke riu o hindi ndakarũrirwa mutharaba iyo thimu yanga na ikio no thimu yanga nyonaga ki nyonaga thirikari ya iguru aragitwira ni muguka na andu nigetha magioka tuone maendeleo maitu ria mekwambirira turagiukira na turera Jesse twina George riu mutino ria urariho mokire gwakwa thinacara kunjira ndimandike wira ndawa tutingiambiriria wira utaraunjite ki wira waku koguo ni thengio muno njoke ngwire guku twina gathina ga Cibũ ga office ya Cibũ tutikoragwo office ya assistant chief na no twende nyumba yake mahuthagira nyumba imwe na thigari riu mundu aikio hau cero anjagie kuruma headman tondu arona headman hau ki hau desk koguo undu ucio ndukanyitio uguo no twende utigithukanie thigari nao na headman niwe macira ma mabutimu koguo headman niwe macira make ni mariku na thigari mao ni ki ni criminal cases ndio koguo no twende utigithukanie andu acio njokeria anake anduthi ngatho tondu ni matunyitiriire ihinda inene muno muno ona gwatendera ona gweka ati ithu andu a biacara ya kaguthi tutire twaga guthi gacarage tutire twameta matukuhire mirigo iyo raigwa gacathi makiuga andu othe andu acio anduthi ni turamacokeria ngatho ni wekaga ni kumaririkana na bara ino tondu gutiri hindi mundu akaga guthie wira ni undu wa kwaga ki ni undu wa kwaga bara koguo andu anduthi tumwire ni wega sawa tumwire ni wega andu anduthi tumacokerie ngatho tondu matituretaga ndauni ona kungiura mathia makirundaga mamina guku na riu ni waturuta giconoko gia atumia kuguithagio niki ni mwana koguo tukwire ni wega coka tukwire o uguo George iga kwina andu me mtandao-ini mahura maendeleo na ni agoko kwanza no ndakena tondu matinyuaga njoi tondu mundu wothe unyuaga njoi gwakwa nie ndire gwakwa ndakirehe wana ukazaire na Ken na Jerry kuza Ken na Jerry ici ni njeci cia ici igeretie kuhurana mtandao-ini aria mekuhura aya wina wagacathie ku wagacathi tondu nio ndabutha mtandao-ini uyu ameria maitho macio na matigithagia ki nake Jerry atwira andu mamba mamukire kira kinini meka atia nake Ken aiga atiriri uria wahikia mamu wanyu niwe witaga ba koguo muheshimiwa andu ni maimire siasa-ini riu twi maendereire-ini koguo we akorwo wari mwena uria ungi itikira Saga wa Njuguna niwe baba yes riu niwe baba tukwira ni wega na Ngai akurathime na akuhe miaka 20 na ndukamba kuoya kinene wa tutindike haha Ngai wa moyo murathime ona inyuĩ thirikari na inyuĩ me ofici-ini wena njĩra njega muno muheshimiwa tondu ithuĩ andu a irabu-ini ni ithuĩ tukoragwo ni maundu ma mbere waganu wothe mundu wothe uraingatwo ni mutumia turehagirwo haria mundu wothe urahika turehagirwo haria koguo maundu mothe kinya ma thirikari twagagirwo ku
Soke tumwire ndenda gucokeria assistant chief na chief witũ ngatho ni undu wa security ĩrĩa ĩgũgũka guthi thigari icio mũratũre munene. Congratulations security haha athuri acio marĩ erĩ marutĩte wĩra ũrĩa